nyitete na indo icio nyitete matare ni colostomy bags and all na kirega tumutukoro na mugeni witu ria ndirenda tamburukie fiu kuma kuri gumwe na gicugwa njira tutikwaria gikuyu area gikuyu tukwaria gikuyu kiria kia kuria avai ni havai abai ni b ugekira b abai good abai so hwaini mwega no twende to understand tondu ni twakwirire haha kana ni twari no horo wigi colostomy bags na aria macihuthagirira haha uguo na hindi ria hitari ngi andu aria maracihuthira we utahuthiraga indo icio kana mundu wa family wanyu no uremwo ni kumenya hitari ngi nditire ikoragwo iho gucigororo muthenya cihuthagirwo atia andu mabatarite guciga cihana atia aria hitari ngi maragerera thiini wa nditite ori ni ta mugeni ucio twinake hwaini wa muthenya wa umuthi ni maundu mariku mageragira ni maundu mariku agitufundithia nigetha tuhote gukorwo tukinyita so ngunyite ugeni muno makiria na karibu sana mata umuthi njitikirie twambiririe na mugeni niguo karibu sana asanti niguo tugeithio tabrukie marito maku tukumenye rito ria kwa njitagwa Mary wa wira wa Mwaniki na ndutaga wira na County Government of Kirinyaga na also ngatungata andu aria makoragwo na wathe using Mary Mwaniki Foundation na no mukuyitikiria ngethie andu very special to me aciari makwa metagwa Mwaniki Thuo na ndari yake etagwa Rose Nancy wa mbere yes good ni twakena ni gukorwo nae hwaini wa muthenya umuthi thank you mata tugeithie mwirori wa inoro muriega ona ni ngenete gukorwo ndi guku ringi ria keri tuka kwariria horo wa colostomy na ngaigua ndikite muno gukorwo twina a user wa colostomy no nyende kugeithia Mrs. Wamathai mekori guo Kiamubi yes guciria mwiroreri ho kujitikirie twambiririe hari mata nigetha colostomy bags cio nyitete nigetha twambe tucimenye mithembe tiganite na mihuthirire nigetha tugiuka hari Madam Mary ne gukorwo hitari ngi akihota gututariria ahuthagira muthemba uriku na tondu guo kumuona ona ikarite hau uguo enacio iria arahuthira na agitu request agitwira no ende kwaria na kumiriria andu ingi muno makiria tawe uguo tuikarite hau nigetha ndukemene Martha twambiririe hariwe ni twariririe horo wa kuga nyamu ino itagwo colostomy na tukiuga colostomy ni maita meri kwi maita meri maria manene na maria manini maria manene ri hindi marutwo ri ma divertwo marutagwo maka connectwo in a way that nema disconnect guthii kioro kiagirire handu ha kioro kigira thini wa kamuhuko garia getagwo rectum igariga kaigaka divert ukarutwo mara macio makohererwo haha kando hau niho uri connectagira kioro giaku na no ukorwo ni maria manene kana maria manini hindi yo kiarikia kuma kigira thini wa kamuhuko tagaka kamuhuko gaka niko kathiaga kena gamu gagekirwo hau uguo kioko kiu kingirite hau thini kamuhuko gaka no ikare nako thiko ithano thiko ithatu oguo ke muthemba uria mwega ni guikaraga thiko nyingi na taru gaka urona haha ni kahingure aka ni kumaanisha ni ka drainable kiura yakinya handu haria kiagirire gukinya 3/4 kagirwo ni guthiga geka atia uka empty agathi gakonorio kioro we ukeonoreria no riu haria tukinyagie nigetha ukinye haha gwikirwo kamuhuko gaka he maundu maria mangituma na ni ndamenya tukikiaririria baadaye dina tofauti dineno na dina gaka no he kangi gakoragwo very common thini wa pharmacies citu na niko discourageaga muno gutumira ta gaka gako gutaruka tinginyita no ngiroro gukinya kiria kigamu yake ndingihota kunyita mundu na most ni twikoraga tugitumira ni koraga andu ingi makithi makataruka kaima raithi muno citigita 30 bob na wathi wagura gaka ona gatingini na ndagika 20 gataimite kuroka ihurite tikuiyura ko leak kukura like nikara kaima gamu yake ndinginyita na he ugwati munene hindi ya leak hindi ya hutia iko kiu kia hutia ngothi thini wa ya hutia ngothi ya murwaru kana ya hutia ngothi surrounded haria hena storm eyo ni kuhehea na nitugire ni tureririo horo complications
turirikane atiriri ni situations iriko cigirigereria mundu kana cigicogereria mundu gukorwo ni arekirwo colostomy bag kana hita ringi ni arekirwo catheter na maundu ta macio mothe nigetha tugithi he miriri ni tukunyita gitumi giake niguo nigetha udivert tondu ni diversion ya kioro nigetha wikirwo diversion ni kumaanisha hena thina wa njira ya kioro no ikorwo wa mbere no ikorwo wina thina wa muhuko ucio tuwitire rectum ukorwo ta ringi hena cancer kana hena tumor kana ukorwo njira ya kioro yenyewe hena growth ci hau uguo ni kuri no ukorwo wina thina wa accident ukorwo wina trauma to nginya korwo ni ya barabara no ukorwo ta he mundu angiguthwo ni kiria ni ng'ombe athukio njira ya kioro no ukorwo ni accident uguthukio njira ya kioro ni gukora angi mena thina wa infections ikanyita matumbo no ukorwo no wekirwo a temporary not permanent one but wekirwo temporary nigetha kuwekwo surgery nigetha kuhone so indication ya ici ni nyinge kuringana as long as nirahutia njira ya kioro. Good. Mary, riu tuke hari gigicugu twarie giothe no ndirenda tuke history ya riri twambe tu understand nigetha uikarire wheelchair iria ndirona ni witikirite fiu na nigetha ukinye kuhuthira colostomy bags icio tuona thabari yo yambiriirie ki what caused to that nigetha uhote kumiriria mamilioni ma andu maria matwiroreire. 3 October 2008 baria kianda school ndainukite kindu around 5:30 muti ukigwira ngari koguo ngigia multiple spinal injuries iyo niyo yatumire njikarie wheelchair. That was in 2008. Ketuge 2017 nayo ngigia na a very bad accident, you know, we all dikirona wheelchair, so other complications giko surgery we mita maingi dikina cuma nyingi mwiri. That's 2017, but more important ni undu wa ire ruturaririo umudi colostomy iyo ndekirirwe 2020 February na iyo riu ni baria mother aririo borwa palliative care tondu kuma dagia wathe ni kumini dira depend na andu mangi matebo ona ndingiukira actually matebo ona ndingiuma gitandani ona ndingithamba koguo ni njui bia my hands bia my legs na mevaria twina justa bena ugi enyomba no but for today ni detroni my sister-in-law ndari mubiku wa boy no disability inge strike ye maundu ni mathiaga ugu ona thuri makathina wakwa ni akihepire na no njithaga no ndiri ndona. I understand. Yes. No mutore ndwe no nginya uthion. No kai ni ndibia na tawe. Ni ni njithaga ni kanditonaga tenda mundu ekunyenda o ugubiana ya no ndikwenda mundu ena wathe nuona itondu mundu ena wathe ndenda mundu akanjoyaga wega, you know, mundu ekunjiga tu anyendete o ugubiana na mundu atekurora wathe wakwa akarora miri mutumia agibota gwika maundu mode. Neuma, companionship is very important. Yes, and emotional support. And but that's a good topic. Tiga ikuona tari thako. Tutire turu maja direct mwiroreri. So kiongo gikigwa kianda school bathini ukiguthwa mutwe muti wagwirire from behind. Nuona koguo no nginya kore ndakibendire yeah. No impact ya muti ni ndiana migwo because at the strike of that nini da black out. Wari wika garini dari in a taxi, you know, koguo twari na ndereva nani no ri muti wagwire mwena wakwa koguo impact yoi ni atumire blackout. Koguo ni ndaiguire actually muti wagwire kindu 5:30 today, ndaiguire the following day kindu 4 p.m. riu ndokira ngigwa ndiraigwa ngiuria kana nditena maguru kana ni ndui yeah, ngekara one month goko in a private hospital. Ngisoka ngithi India for 4 months yeah, for rehabilitation. Riu ngisoka ngisoka ukuri kungangana. So rukuma hende wa spine niguo ahotire guikarira wheelchair. Yes. Okay. Then ya affected handu hangi moko kiketuge I don't have a grip toria ungikuja. Yes. Nuona na ni njiraga andu atiriri
mundu ni appreciate kiria enakio. Yes. Taru no nyandikire na kindu, you know, an assistive pen, no Yes. one. Ado mateka tundu tunini for granted. Yeah. Yes. So yeah, but that be na story ya kwa ya my life with disability to tell you about colostomy. Ni orioka ona part tu no twike. Part tu tugeka. Before disability ndakoragwo Nairobi. Okay. Ndari na biathara ya training. Ndari na college nene. Oh. Fio. Well done. To trainaga guku. Yes. Twari bara Union Towers. No disability strike ni athire kombo, you know, kombo tukithi down. No reu disability yo ni adutire Nairobi moja kwa moja na maguru ikinjiga ka Kirinyaga. Na nikio waigwa ndauga ni njokagiria aciari makwa ngatho na family yakwa na extended family, my cousins, my uncles, my siblings, torotiganimo wa Mbui riu ndingi floni no ni maregire ngwe makinyitirira riu ngiambiriria you know kuyukiriria out of my disability ni botete gutethia andu aria mena wathe aria matabotaga ona kwitikira kana you know andu matari emotionally maratwika mari marabona na nditangi na wathe wa Mbui ona ndigwiciria you know de get voigi tora ndigwiciria ni ndingwe wa andu ma wathe ni ao ko ngai rimwe ni akagira mundu somewhere ni getho bote gutungata. Yes. Uteithia kumenya ati ugima mwega wa mwiri. Yes. Ni kirathimo. Ni kirathimo. Na ni utonga. Na ni utonga. Utangigurika. Riu na ni njugaga ugima wakwa wa meciria. Riu ucio ni ureu. Udethagia muno. Niki ge guteithirie kuhona na ihenya uguo kamwira tuthie break ni getha tuoka ria keriri twariririe horo wa colostomy tondo tutingehota guthie hari colostomy tutamenyete niki ge acungiriirie. Yes. Ketuge support number 1. Ati andu aria mwina mo makurigicerie ni matena gutiganiria ni makunyitirira na magatuma ati ona uthiete tondu yakwa ya rediti you know nyumite baria iguru gacuka nuona kogu makarega gutuma you know mentally dimene financially, but financially yes, support financially no ketuge financially maybe nindagitwikira affected tondu life yakwa yakirio iguru you know before my yakirio iguru ni hana kairi tugekira thi koguo na kada yo tugire ni turenda kada yuke ure kanatia dia gutetera ko mundu ajirire njethe wa kuthambia riu ngimwira thacia kuthambia miaka gwete gwetikiria tondu bata kuthambia coke aburue ni mundu mundu riu atiuka gutura ndambagia koguo ni boke mundu mwe ethambite mundu mutheru ndigakiambia na kuria ni muno so nuona rehabilitation kindu gitagwa rehabilitation ni kaundu maybe gukuri Kenya doing how no maybe tutari turakinya kiwango kia riri rehabilitating the mind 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 I like that tondu ria ndathire India after gwikara Kenya for 1 month inu ndathire India nditekumenya you know situation yakwa rire niriku koguo ni ungithithia ndeciragia ni kandirathi kuthondekwa ni getha rikambire kuthina status ciakwa Wambui ndakagira iratu hai gukira mutheci ucio waku niguo nuona koguo na ndathi India ndari na iratu ni ndakuite iratu very high na skirt suit ni getha ndigioka ndigitishe andu you know airport ingicoka njukitera maguru but ndakinya kuu ni ndarealize ndathiaga rehabilitate the mind ni getha mbote ku accept my new transformation. Good. Rehabilitating the mind. Rehabilitating the mind. Wanyita rehabilitate mind na meciria mamto gukoro riu miri gicujini ni ngwendire mai gicujini uhikine ni ngarugamirira
na twete Maria ni turi murata guko gwitu etagwo Maria, Yes. a sister to our very own vice chair, na ni murata itu atabarire no Maria okioguo na kitenge toine wawiri ni turacokereria mweroreri gicunji gitari kira akahinda gatari kura thiini wa gicunji gia kiri. Etha mutarani ungiguteithiriria rugendo-ini rwa career yaku. Join our September 2025 intake and experience vibrant student life, ultra-modern facilities, and expert global faculty dedicated to your success. ZTech University, inventing the future. Jonde at 30 Jetago Alexander John Mtume mahinda maya nindra celebrate miaka 30 ya uini uria Ngai ekire thiini wakwa kuma o matuko-ini maria ndakoragwo Joy Bringers gihura gita o ginyagia mahinda na mahinda maya tugikongwira Jonde at 30 ni Saturday eno ya mweri 2 na Sunday eno ya mweri 3 kiharo-ini kia Imara Primary School Kayole. Na ni FM Jegeman, I will be there. Surprise! Surprise! Naftari, goko ni kuturi. Kwa wate bonage digithia. Wagira. Goko turi gwetagwo Bahati. Bahati. Naikuru. Nĩ ndagĩka 25 25 minutes kuma Naikuru town ginya itura ria Bahati. Turenderia customer 399,000 only as an offer ya wiki igiri. Okay. Eni. Ero riri iturora turimaga mbembe, turimaga ngano, turekira beacon ngano-ini na gaka ni kanya gaku ga kwigwatira mugunda mwega, mugunda munoru. Nayo. Horathimo namba 0758 70 70 50 kana wandike kiugo Bahati utume kore 21404. Hesop Properties, a culture of trust. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Jumamothi na tariki 2 mweri wa 8 mwaka uyu hariria igoro cianyu na meciria mwamukire ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma ni fit abere andu aingi mamenyete uthamaki wa Ngai ni muku na tikuga turogo uthamaki wa Ngai ni ugoka uthamaki wa Ngai ni mukinyu. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungate thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai gia gutuma mucenjia migendere na kumuharĩria guka gwa keri kwa muhonokia Jesu Kristo. Tutingihota kumenya kana wi thawani kana mumenye kana ndi thawani kana ndi ngano ni tondu uria njikirite ni tondu wa mihumbire yakwa ya ito ciakwa cia ndini. Ni Jumamothi ya tariki 2 mweri wa 8 mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Kayogorokete rugama haha na ihenya wathi kurugama haria niki Tata Shanti were uneoe Rani ndacokete kuma ira araugire athie kurehe baba no nie ndioe kuria we ari. Ukira wina muoroto bururi utanaihura inegene na matuhuhu tukamurika maria marakunuka kumuramura magatheti rucini ni kwa mwanya ngindiriku na nditigaga kuria niki gitumi
twarahukaga na ciũria iria igũkoniĩ we kũringana nawe thayũ ugaga nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ gwaku mũciĩ kuma ũteti public participation yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo mbere macani mendagio through the government license iheanagwo through the government family mĩciĩ ĩragwo nĩ gĩkũ nĩ ndogo ona arĩa marĩ kĩhiko-inĩ ndagĩka ĩno nĩ aramenya harĩa mũigua wake ũrĩ no ningĩ mũigua ũcio nĩ kũrutwo rutagwo ũgima wa mwĩrĩ mĩaka ndĩngĩtũma magego maku maume gĩko nĩkĩo gĩtũma ndatio ĩrĩaga irio kĩrĩa kĩrĩaga irio nĩ cells cia mũndũ wa gatano naguo nĩ ihinda rĩkũranĩire wega rĩa kũrora marĩa marĩ thĩinĩ wa mĩthako aria cia karate tumenya ararĩrĩria ũhoro wa mũthako ũrĩkũ tutikone taekwondo thĩinĩ wa karate ĩrĩa araria na tutikone judo thĩinĩ wa mũthako Inoro rũcinĩ o mũthenya kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rũcinĩ. twacokereria gicunji gia keri na muthenya umuthe twina Mary no amuigwo ri njamba mwiaria na tondu rona emwiari uguo na kahona auga the real thing rehabilitating the mind ati athire akimenya atiriri expectations ciake ciere cia kuma India oketwarite ona nginya guku Kenya kirigitwo oketwarite kanathi no agikora ni ateithio kuharirio meciria thutha wa muti akoro ni hindu anyitana na ithu mwiroreri ikigwira taxi mehari ugo Westlands ukigwira taxi ira mari nao na ndereba no rumutu wagwire mwena wa Mary na kuma hau akigia na spinal injuries iria riu ciacungiririe gukorwa gikarira wheelchair ndukariganirwo ati rugano ro turaronyitithania no horo wigie kiria getumire ambiririe gukorwa akihuthira colostomy bags na nigetha tukorwo tugikwo encourage riri cihuthagirwo atia challenges hitari ingi nigetha nginya matoriuka tondu complications tutihota muthi ni turiaririe horo wa complications so kairetu ni hawatwarwa no ririkane twina Martha ndukariganirwo studio ni uratuona turi atatu muthi na Martha ni nurse ni kurikana twathomirie horo igi colostomy bags na kena nikio muthi twitanire nigetha tuhote gukorwo na yes ria ndonde Martha umuhostete show ni ya uria ndagitari na no nyende umenye Mawambu ni utethagia andu mingi muno muno so ino ni utethagia andu mingi muno muno na ni uria ndi nyomba no nginya watch show ino tondu i maundu mingi muno mundu aranaga muno gushikwe na tondu ni mwandirio boro wa palliative care yes do palliative care mundu tani kituge wambui kuma bakuthi na guku ndeigagua okay kuma ndikoragwa na senses kuma here kuma haha the wanyodo you know ndikoragwa na senses tegu ndeiguaga ni kumini nerves ni shetukiri affected nerves cia guku note you see kengwa tiondo umwe todo wona ria mukarani show ino kuna ndo makani handa ito bakagwa ndaugire kuma bakuthi na guku ndikoragwa na senses no ndiretia mundu ndenda gutuka very clear koguo mundu ndagetigire guka yes maundu make hiko itakuwa sawa sawa itakuwa sawa tia githeria nda kwehereria roundabout to this street with palliative care kete komina guku thutha ndiremenya riu bau ni bo riu genuine caregivers mokagira ni wona tondu riu kiria kia kosire buthe colostomy ni hemorrhoids ni wona ngegia na hemorrhoids riu hemorrhoids iteguka baria iro pupu yokagira na iken grow na tondu ndireigua ni cia growire no rimwe ngonaga stains cia blood riu kirogecia ni those small things itwekaga associated na gwikaradi so ni cia growire until one time by the way wambo ongoka gwakwa ongora de bathroom na we mutumia na we na haraka ni njugaga mundu oke itondu I mean ni ndote kirote nakyo na no wega andu monage rimwe you know uria twikaga maundu nigetha ndingicererwa uka appreciate ndacererwa niki kogo a friend of mine niokire na tondu ari na haraka ngiuga na ndari babu ni ka babu kogo ngibura na guku thutha akejoria Mary what do you mean ngimuria what about akejoria ndoi ngimuria kumenya ndoi ndramenya una hemorrhoids thutha cigana matumbe ma quail ugu nigu
ngimwira I don't know tukioya thimu ngiburirwa mbica ngiona my god ndari na 4 huge hemorrhoids we niwisure undegiakirire koguo ndokire thibitari nake ndagitari anyora kijera are you serious koguo makeni refer to somebody riu ewara-ini iyo ndathi kwi ndagitari riu bau nibo anengere option tondu no nginya hemorrhoids ingiarutirwe niguo na ndi mundu ekaragira wheelchair throughout ndai na option igiri either iyo riu ambere ya gwikirwa stoma nigetha mbuthagire colostomy kaundu ritanamba kwerewa ngimwira uranjira atia ndagitari undurikie karima kaumagire okay ni a explainire akinjira no ikorwo temporary kana permanent korwo ti ugu tondu ni kumini njikwe operation na guku thutha nigetha tutwa hemorrhoids na divertwe icio te igiri surgery ta igiri uguo niguo na ni wega mata nigetha turirikanie mwiroreri hemorrhoids ni kina njira nguhi njira ya kioro-ini ri he veins icio ni thie igakura cikinyama so iyo nyama iyo ri nicio citagwo hemorrhoids na ni ciri complication tondu ni ciuraga muno tondu cina a lot of supply ya thakame so mundu agithi kioro ri ni kaga ati ni tumaga mundu a bleed na ni iriruo muno as well they are painful na maybe the reason why Mary menyaga ni tondu ari na thina wa paralysis yes na ni cikaraga riu kuhona kuona kugia process tondu githe ndigua mwiraga mundu aikarire mai macumbi yes na riu having that niwe ena nyiraikarira ni ikara mathaa maingi karite thiri ndangiahotire guthii through process iyo ya healing ya the normal healing process ya mundu wathii through kiria ndirakena muno muno uri rugano ruru ruroka ruyarire mwiroreri ona ndirabatara umuthi uria ngucokagirira uria twaria sha ruroka ruyarire so hau niho riwekirirwo ani explain rai ni ai ngimwira hapa hiyo Kenya benyinuke nona riu ni kumini ni ndongerera wathe ungi nona riu nona itondu by the way ni kirwabu ni ndiragutumire the National Council Persons with Disabilities you know conditions cia wathe na ni nyingi no ngirora you know permanent colostomy ona ni wathe koguo kitu nita kuongerera wathe on top of wathe ungi tegu no no you know mentally mundu esirie ya kioro kumagira bae nona koguo ngiapa gucoka mucii riu mundu ni endaga kwamba kwira family yake atiriri na kaundu gaka ni gakanibindaga 1 2 3 4 makajuri oni ndui ngamera ona ndiramenya no yo ni ondabe wa a solution no ni nda consultire mutumia muhostaga guku tondu she was my gyno nditoika ni no ndimugwete you know Dr. Wakahe niwe ari gyno wakwa nice so ni ndathire kuwe tondu ndagitari yo ndari komenderwe ari within the same building ngithi ngimutariria ni ndwinderwa akenjera don't worry iyo na andu mingi muno makoragwa na thuti makoragwa nacio ni kamataragia ngiona toni iwe akenjera aikorwa iyo ni solution ndiwe njuririe atiriri very honest speaking uguo thierire riu yo ni ndwiku weu you see uthierire so much no ngimera ru ndukona ruzu na ni undu ungi ndunga maragia ru ni kanga kionaga riu ni kalima ni ngwikirwa pipe riu akinjira coka ku ndagitari ucu akwira umwire ciuria icu ciothe tondu ni kawitigirire niguo but riu ngiona o uria ndirekara riu ni ndatuka conscious ndina kuna indo ndirekarira nditagwe ni gwikarira koguo within 3 days nindagicokire ku ndagitari koguo ngibukwa for operation riu ngidivertwa koguo ngiambia kuvuthira colostomy na you know after ona kuhilu na guku thutha ni ndaoptire njikare nayo tondu guku thutha ndireigua ndiremenya
no abai ni nguona okay na ngona ni okay te okay ngothi ni njagai ngothi te njagai kwoguo mentally get side nayo we nayo matatu ni stoma ikagerero ha. It can be either on the right side on the left side depending ni riko agikoro ne ileostomy emwena wayo kone colostomy emwena no mostly sikogero chikekirero haho ugo to niho shuka ikadivertiro shuka ya ruto riu hawo ugo egatumirero wega on the skin riu igakorwo ihawe permanently no rafu kabagi gakare kakahikirero iguru wa yes no kabagi ya risheja no kabagi ya risheja complications murore riu muthu tutingihute ni turi ukakwareria side effects na rimwe complications no nyende gukugweta undu umwe nyamo no ngiga gutumiriro wega haha ri ni cokaga na thiini tumitaga prolapse na niyo one of the biggest complication ile ngirehe maundu maingi so ne auga ne ahuthagira catheter catheter eko have guthinjo to guthinjo ngethe kiroka colostomy kana aca catheter ni kamufira gwekagirwo au aigane ma ni hari hekagirwo haria tumitaga orifice ya karima kare gekagirwo thiini wa ekagirwo nigetha wikire catheter nigetha gathi direct to the bladder so bru mathugumo mokari manikuga direct ikaigirwo ika-connectwo na urine bag riu oka ithite direct especially ta mundu uratumira take riu ni teithagia muno tondu riu angikorwo ndaraigua kinya kahinda kanini gakiuma manya nigakorwo na effects yake riu bado bida gukorwo na kiria ta icio yeo the bag for urine the urine bag ne tofauti ne riu nacio cieri ya mathugumo na ya kioro hau niho gukinyagira ni undu wa mwiroreri no riu it connected to catheter directly kuma bladder na ne ndaihu kamufaifu karaihu gagathi all the way riu gagekirwo thiini riu mathugumo moka maigirite direct riu mamuigite atia mwena ucio wa right na left atia the bag the urine bag and the urine bag mwena uyu maundu mothe wa boine management tondu mwene njiraga mundu ni mbuthagira akajuria hau na tutirona what are the challenges ni iriku ni moritu mariku geragira gucihuthira na hitari ngi uri hotaga guci mitwarithiria o muthenya obviously kubuthira urine bag kana catheterization ni expensive ucieri on a colostomy oneno ni expensive kwi manage tegu tondu cleanliness ni number one na tiando mingi meko afford no mende no mate afford ukoragwa ni uracenjia all through no nginya ukirorage infections no nginya wekare ukiroraga maybe taruni ni testaga urine every month ngatwara my urine for testing etoro mundu no agia infections tiando mingi mekubotogu either maybe toru matera afford kana maybe matera menya you see na so urine bags ona cio ni ko depend ni riko no nginya wekare ugicenjagia no ona ta muthenya huthagira cigana both ya mathugumo na ya kahinda kanene mambo ima muthenya uria uoka gucera gwakwa ni ndukangurire sukari kana cumbi na mitu ya ngima my friends ni moi manjuragia Mary ukwenda ndui tondu ni moi ni ndimeraga ndukaretere sukari undetere colostomy kana undetere catheter kana undetere gloves tondu wabo kubuthira colostomy to colostomy nderi no nginya unidi gloves you see taruke givers makwa toro ni ote ni ode manajagira ndokona ndina grip kogo ndibota gwecenjia ndibota ku drain choro ndibota kogo ni care givers meka oguna nikyo ni ode ma appreciate ga tarufo na ojekirite ruteo teo mother onania no reu this colostomy igoro yumagatea I think the least you can get, the least you can get ni kindu 900. Imwe? Kamwe uguo mata? 900? Yes. Na muthenya ugane kuhuthira tuigana? Maybe rutaga kai no buthire kindu 2 to 3 days. Oh my God. Na edipendaga na riri. Ruwa ni bara edipendaga na riri. Na nature ya kioro rimwe ni light rimwe ni kiumu rimwe ni waria kindu kiuru ukadairia ona thinogu no riu we wina control ni ndiri kogo giakwa
kiumaga throughout ndu uguka ukoretu ni ihurire na riu ni getha ngwire kira gikosaga stigma no na andu mo kama igwa maybe riu kio ka ino stoma sizes kogotaru yakwa depending na colostomy dinagia between size 30 kana 35 okay ioke iganire stomani ngam etiastic isoka ikoro kioroi ni kiomu muno nuona riu rimwe ni ukaga taka ya gucia itagwacha umatha takangamu yatuka a bit loose now ungigwa kamuruke taruta nike tuge ni undu aniche ya wira wakwa jigwe kamuruke ni ndamenya something is wrong na colostomy riu ndingiona bag takambagi ya loose ngam ona wagire go stick muno maybe ara matafondaga moka makoya takangam gakorwo akiria makatwarira rau diogu nuona but for me I can comfortably change tondu wa affordability na nigo kwagireire ni undu wa affordability no ni andu megana matafondaga ndina ma andu riria mathia kugura iyo rauga kauga raithire mundu ndathia kugura ni kwenda matatarwo na ithu he manyumba tungenda guikara na makari tungenda gutwara no mushara ko handura njitike so rimwe nacio I really understand mundu ndahuthagira iyo ni kwenda because he haria rakinyo hoti wake ni turenda twarie ni turenda kwanirira ni turenda andu manirire ni ketha andu ma understand ni andu mingi muno marabuthira colostomy wamboi ona andu anene muno no matiaragia na mangiaria muturie no ubuthe na no maigue one advantage ya haha ni atiriri gutire kiuria kiorimo the other disadvantage ni hakoragwo rimwe ni ukuigwa ni twatindika mundu na kiuria personal no kiuria gikiri ni giguteithia taru uri ndimuririe uhoro wa maundu matiganite na ni wega tondu uyu ni aretikira kuyaria mirindari na uhoro tocio tareke njuriria tumia ni tugia kahinda ka mweri let's say matikinyite kahinda ka mweri gukinya menopause atigatiroka agikorwo hitarege situation ni ta ya mirire what do they do Martha ugutucokeria wona twashicoka gicunji-ini gia gatatu mwiroreri wina kiuria wina kaundu ngenda kuongerera wina kaundu ngenda kumiriria Mary wina kaundu kangi ngenda kuria 22488 na thiini wa Instagram Facebook orodu mwino na nginya X ciothe wathi uria ndagitari na wathi Noro TV ni gutukora ona remugeraga page ya Bui wa Muturu no tugucemanie nigetha watwandikira tutapatana hapo ndugathi hanene. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Urigitani wa mirimu ya mato, mimero na maniuro niyo ENT, goita, hamwe na mirimu ya atumia ta kansa ya nyondo, kansa ya nyongo ya mwana na fibroids, oro hamwe na wagi wa ciana, ni ugakorwo kiheanwo thibitari-ini ya Santa Mo Hospital Keno, kuma tariki 4 nginya tariki 8 mweri wena na mwaka uyu, na kwiyandikithia ni ciringi 200 tu. Uthĩnjani o wothe ni ukarũgamĩrĩrwo ni kadi ya SHA, Kang'ata Care na insurance o yothe. Uhoro makiria hura 0722887596 kana 0728317466. Neno Evangelism present Ruiru Healing and Deliverance Crusade with the Apostle Dr. James Nganga. Venue, Ruiru Stadium. Dates, the 2nd and 3rd of August 2025. Call us on 0722-410-381.
kana tariki 31 wa mugwanja mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ makĩnyita ũgeni wa Njikũ Njoki, General Manager kuma Miles Scoop Ventures Limited, nderetinĩ ya wendia wa mĩgũnda. Marito makwa njĩtagwo Reverend Edward Mwangi wa Irũngũ na hunjagia haha Kiambu Springs of Salvation, na nĩ ngũrĩte ngari igĩrĩ Marindadi Motors na nĩ ngari ikoretwo ciĩ njega mũno. Marindadi nĩ makoretwo na ngari njega mũno na niĩ no njĩre andũ mathiĩ makagũre ngari Marindadi. Na Marindadi makoretwo marĩ andũ ega tondũ wa mbere makwenderia kĩndũ kĩega agũtwara njĩra njega, na makwenderia kĩndũ matiende marĩ makwenderia kĩndũ kĩũru, na nĩ andũ matangĩkũhĩngĩca. Nĩ wendo witũ ta Marindadi Motors gũgũteithĩrĩria kũgĩa ngari o yothe ũngĩbatara, na twĩna ngari mĩthemba mĩingĩ. Tũcerere showroom-inĩ itũ Kiambu Road Region. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro hwaĩ-inĩ. Onjoria a Kenya Tanzania gũikara na wagagu thutha wa bũrũri ũcio kũmagathĩkĩra mawatho marũrũ ma thũgũri. Arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea gũtetia itua rĩa thirikari gwĩtia mũcere kuma nja. Kenya na Uganda kũgĩa na ngirimiti 8 njerũ cia wĩiguano. Na Nakada kuga ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ nĩ wambatĩire. Hihi wĩna ngari na nĩ ũrabatara mbeca cia gũtheremia biacara, kũrĩha bithi ya cukuru kana kũhingia mabataro ma hi na hi? Kana hihi nĩ wĩriragĩria gũkorwo na ngari yaku mwene kana ya biacara? Progressive Credit twĩ haha kũhingia kĩroto gĩaku. Tũrakũhe logbook loans na marĩhi mabacĩrĩre, gũtirĩ CRB check na tũtiroraga mĩaka ya ngari kana model. Kinyanĩria kĩroto gĩaku. Tũharĩrie ũmũthĩ, thimũ nĩ 0700 600 900 kana ũtũme kiugo logbook kũrĩ 23083. Progressive Credit, taking every step with you. Nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ Central Bank of Kenya. twacokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ na tũrathiĩ na mbere na kwarĩria ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri na twĩna case study kana ũrĩa tũngiuga atĩ twĩna mwĩri ũrĩa ũratũmĩrĩria andũ arĩa mahũthagĩra colostomy bags nĩgetha matikemeni na ũmenye mĩri arahũthĩra ya mathugumo na no arahũthĩra nginya ya kĩoro kĩnene na nĩ twakuonia mĩthemba na ũrĩa cikoragwo cikĩhũthĩrwo nĩ twanaria no nĩ tũrĩũka hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha twarĩrĩrie tondũ nĩ njũĩ nĩ cirĩ challenges ciamo mĩri nĩ agweta imwe infections na maũndũ ma kĩ na hygiene koguo icio nĩ tũrĩte mata nĩgetha twarĩrĩrie na ũrĩa ndĩrakũigua wĩna rũgano rũngĩ rũtekũiganĩra ũmũthĩ nĩ tũrĩgwĩta rĩngĩ nĩgetha ũrũrĩkie biũ so Martha toke harĩ rĩrĩ kĩũria ndakorwo ndakũrĩte tanathi briki nĩguo mutino gutire mundu ukiraga rucini akahoya yes sha ndire ndona ona ndigũcirehe mundu ira mwathani rucini mwathani njuraga ndire ndona unless akorwo akinyite mwisho na njira nene muno so mutumia hita ringi no akorwo institution ta ya mĩri na bado ndare aratiga kuona menses kana kahinda ka mweri niguo egwĩka atĩa oguo twĩkaga kawaida gũtirĩ handũ harĩa karetegereire nĩ tofauti na harĩa period cikumĩra tondũ njĩra ya period rima all the way from the uterus in the cervix and then njĩra yumĩre mathugumo makoragwo na njĩra ya tofauti so ũrĩa twĩkagĩra tũgatũmĩra pads twĩkĩra panty wega ũguo kana ũrĩa ũtũmagĩra tampons inene we hati ũndũ gũcenjia o ũrĩa andũ mangĩ maikaraga yes kwa andũ ma prefer gwĩkĩra diaper diaper yes they have a panty like yes no it's all no advisable depending na comfort ya mũndũ yes hari pointi Martha matari marumukania na Mary no nĩ rauma nirauma tiate mutiumukanite na mutimia rite nirauma na tukwarĩria Ministry of Health colostomy bags no cituĩke affordable no mugerie kurora mathogora macio no mugerie kurora mathogora ma adult diapers na kuregulate mathogora ma diapers icigĩũka tondũ kwĩna andũ aingĩ marahũthĩra nĩgetha cituĩke affordable tondũ no marabatara hygiene na mena kĩhoto kĩayo au nĩ hega gakinyia mũgambo besides affordability
ikorwo ni kaundu decent kaundu gataronania kunyararwa, you know, if you may allow me to use that, na nuko jitekeria guthomere kaundu tondu ndaigua wia twe nitakatuthite kunina mother the last time aria bani aririo boro wa the stigma itwikaga associated na colostomy, na nikio onaga andu matiaragia na nikio ndirenda twarie uboro wayo nigetha you realize I'm free. You know, kwaria ni kubega mundu freedom. Wambui ungetinda ungekwa na kiundu utinda ubingiririe uturi ubingiririe nikagikuriaga, you know, ngikakuria ngoro, ngikakuria meciria. You see, kinyoka nje gukura colostomy ni disability. Na kaundu konde kagwetwa you know, karari oboro wa wathe automatically stigma yokaga oikingira. Nona May 2024 the national policy ya disability ni asainirwe. Tadikiriri ora ma describe it attitude in 2020 tell Jesus was yarirwe 2024. Attitude is a societal belief that persons with disabilities are lesser beings or inferior to others. This negative attitude ultimately results in suffering and marginalization for persons with disabilities. Lesser human being. Ate jekerete colostomy wambui umenye denayo ugesiria de lesser human being nitakugatia ni titori urakinya hujafika nitakadi nuona like you know I'm inferior na ni colostomy kubuthira colostomy te kominia ate we inferior ni torere wambo ni waru kidney kide mundu ndekagirwa kidney ingini getha mwiri o function wega kogo ni getha njikure colostomy no ni tondu bena kaundu karigirirwa kangakora ke was mwiri ni wakwa tegu kogo te komin amlesa na attitude yo niyo itumaga andu maremwe ni kwaria ni yaihura ni kumiono mionaga na nuga no ikare nayo thiko igire nginya itatu ugukoma atia ukume dispose atia kana kumite katugetani ndi bota ku manage te communicate givers makwa mara manage no mundu manage gai ni kumin ogumatha arauga oborwa infections ngamwe no iroka igastic mwireni waku tegu no kimeruta ni ngamura ruta ni oborwa ma kugwe ona issue ya kumenyerera area you know no kundenge creams no kuni maybe skin lotions and all that the way on niyo inake mundu uria atarabota ku afford iyo no bagi eno waruta ni kumindo ngethi o flash tegu ni kumini ni ukonidi system ya kubota kakiro kiri moguo komite nuona guta toria ungete adapa nuona todo ni bag you know itangi frashika kogo now the disposal system ni teraya uria ungitea ndapa dore maikaraga nawe nginya mucio na kuro mutigukite studio well done murathimwo ni Kristo yeah ona my colleagues in the office na ketugiatiri my family friends you know cousin everybody you know everybody is a support system kuteke ndukekata ku accept kaundu utangisenjia mambo kaundu utangisenjia tarude ngisenjia de you know de mundu na wathe I cannot change kogo ne wekatia ni ku accept no te community dage wathe kando kirate onge accept it's a process no mundu ma angeka ku accept wabo ni okurwara tondu ndona we strong kone gorire hitari gido strong kuria shuri mudigira kuria but gorire mundu ni mu strong hard in hard atano maretwara ni ukinyaga rimwe kaigwa oh god why okay kungorania mundu
maybe ari na akorite na wathe na mundu akwaire wathe. You see mundu akwaite wathe kana mundu agirire wathe iguru ni kuminwa ari umenyerete kwikagira maundu na one hau niho hatuma nguri ordinarily de mundu very swift, you know, na ndauga presently de mundu very swift koguo na ningiaga kia givers makathi tondu matira kupuna speed yakwa nona ni uhana yani rere yuragogeta wedo ni na no ngithaka no slow down ni andu no mae gukinyira no mae gukinya maybe speed yaku no ni nyendaga mageragerie matika keni slow muno to tariu kiketugerera kira kura nyumete nyomba thaigiri ni kumini twambirie kwibariria kindu 6 nona riu ndukora mundu angioka asubae baue instead ya thaigiri tukuma thainya na tondu ndina mission you know de mundu akiria ga office na maundu bangi then no need andu marabota guku you know at least a bit but the issue ya independence nona ikoro uneka ora depend na andu mangi weka wira waku that one can be eyo mambo ino ego frustrate wikotaka ukurira itondu ari umenyerete gwika maundu maku no ru ni kola ari rai na andu boitaru dengi ndakoma noge no nikajitana kwa tuku gatethua ino gutani tegu owekigera mundu weta arakira ndo kona yo ni frustration yingi rimwe okay wambui uti mundu angiukaba akubenia ati ni strong muno nona ndakoragwa na low moment rimwe mundu ni egukira akethikira no riu ndegi gwade na kaundu karani botha no borire no ndikumami you know mami riu maybe you know no ndo ainji yake mundu no aremwe ni kumwira maundu monde no mami ne ndimwiraga muno tondu niwe ekarie nani India for 2 months koguo ni anjui muno mami ona no oke anjurie mere kona kaundu kana kuthinia andoretio ugu no ni mburagira andu thimu ngamera pena kaundu karangia makanjure kandu kau karangia mere of other people ukamera no riu na yes ni nkubura njadie ndiarie tondu nani andu mingi ni maretagira maundu bao tuno imagine Kirinyaga no gamirire andu aria mena wathe koguo maundu monde meitururaga kunio nona na wambu tondu ni ndagweta uboro wa wathe na muonere na muoere uria andu moyaga andu aria mena wathe na colostomy ni party ya wathe na wambu ne ugire mundu nika ekoraga tika etagia no na guti mundu ga colostomy ukarocio ni ngweterere kamundu ekoraga ina situation ekubuthira andu matige umenya ni megutiga attitude yo wambui toru mundu no ekore nona mundu no ekore taruta wambui mutumia wonde angithi gatandani karia andu mugaga mbui tegu maugaga makiraga ngai atia oi ngie kana kega kana kau kangia wathe ni kana kega ni kega bado ni kega no tigurigana na society go society go society moya gatari undu ni lesa human being tegu nyina wa mwana ucue ureciria arigwa atia are you getting me ucoke mwana ucue ku mother eco need palliative care na kuna ciana ibuthagira colostomy by the way koguo muciari uyu ni ndwara need ni emotional support kana attitude yaku emotional support nona namo arumera tu na mwana wana tukimenda athuria ndi urigwa ngitia megu kama kwire atia gwitu gutimbe guyawa
ya wathe Wambui utwitire ndagitari ya witaga ba matwire kana ku mbegu itagwa wathe tondu makora kuna mbegu makuaga itagwa wathe ni megutwira tumenye yumaga mwambiririo kana gatagatini kana ba mwiso twa device eri tumito makuthage mbegu yakinyirira imagagikutha itekingira mwiri tai ku mbegu itagwa ya wathe na mucoke mumenye andu aria mena wathe colostomy innate tuti andu lesa tuti andu inferior nuona but we are very strong people koguo mutu support na thirikari yukirire itu support na Wambu onjete one of the days kana ondware ni wona uria stigma against HIV yaburaniwa nayo ni gutukunidi kuburana na muonere na muere wa disability. That's okay. Yes. Hindi mwe uri cokaniriria andu acio mukoragwo nao utwite with a counselor. Yes. Ni ngumenya counselor ria ndiramenya ni yo mundu ni yo mandagitari yake. Counselor otangindituhira tondu ni tumoe characters personalities aria muka haho miaka 10 tikarite no itamoe ni ngarora ni uriku Ngai akahe ungihota gwitikira ngoro yake tuthie twariria andu acio mucoko ni thayo mucoko ni mwihoko mucoko ni ki Martha. Yes. Omothi was not my day and yours. No. Omothi was a date with hope. No ke gikwire ndakena muno tondu at least uria ndirakwiraga uhoro wa kamuhuko gaka ni wakaiguwira kwi muhuthuri nginya Martha ndirakiona ni maithori urahitha teturikie nguhe kanyo marekererie. Yes, andu riu ri it's a gwikora gwikora gutumira kanya it's not easy. Riu mere ne ungikwira the real true friends. Oh yes. Mahinda maroreta na patitiga gukenio ni andu na guthekio fakely. Let you get challenge rafatarania mundu akorwo there for you then ukamenya rataku tugutigira hau na tukuririkania ati ugima mwega wa mwiri kuma ginya kuhota kwikira maundu ka we wira kana ndore wira tiga kumakio ni tutu nini. First of all taba ire Ngai ni ndirehota. I know that is the first blessing. Oh yes. Tigo thank you Mary. Thank you. Mundu no turetha ni makundumira namba ni makundumira SMS we umakague unjitirie no nginya makague Martha tukumakagua tukukagua na Miriam tukukagua na Rosie tukukagua na your sister in law bajana wamenyore murathime sister in law agakwenda wego tari wa Ngai ndena choice kure mundu ahiko anyendete yani muthi akaumiria no sister yake agatigwo that's a blessing. No imagine uri kuhikitia thie mwiroreri no sister yake agatigwo uyu ni mutumia wa my brother. Ni jigure sister in law gugicirege ni mwena na kuria ona kono mutumia wa your brother sister in law is no ona mwenosu ni twaragia kwaria kaundu kangiuka ni tukwaria nuona ni tukwaria na niko jugire atiriri nuona wathe mawathe Wambu no utume urwe ni andu ni undu wa ki attitude giki ndakuthomera ndakunyita nuona andu makarema ni gukupu nakio nuona no ndu ite kumini mundu ni agerwe ni kuthi riu ri andu moke no kaka tuge atiriri wendo muno wendo fast wau bangi ne katu akinywaga mai maturungi nona kitongia kwa na kayamuka nini kanyamukega bye Mary thank you githie mandu makirinyaga muno na no iguru mugeithie rimurata kumaga tene otatugite governani rusu no tutagira yes wira tutagira na ukeria kerimata go well. Yes, thank you so for much. The good job. Yes. Na tondu maita mugene join us mutionaga ndo kumu appreciate. No so ujire mwiretu akuru okororaga tagote. Etagwa Justa mwetakia giver Justa arugamirire mundu wothe we muciura arora murwaru mwana munini mundu murwaru mundu yani mundu tarebota Ngai amurathime ni muriganagira nginya ng'aini cio mathiko ni muriganagira no mutika make marihi manyu mena Ngai. Bye bye, God bless you. Amen. Thank you.